Thengio muno makiria ni kunyitanira na ithuĩ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kameme matũra-inĩ tũgacũnga mũhera nĩ thĩna wa kĩmĩtambo twacererwo oro hanini no gũkĩhana ũguo tuoka nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri wa tinda ũkĩgariũra mũthenya wa ũmũthĩ na ngakĩhoka wĩgũtindia thayũ. Reke twambe twamũkĩre matemo ma marĩa tũkũharĩrĩirie. That we should continue to prepare the schools towards the opening around the 3rd of January of 2021. Arutwo othe arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ makahingũra thukuru Januari 3 mwaka tũrorete. Andũ 21 gũkua ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 nĩ mũrimũ wa COVID-19 ĩno arĩ o namba nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ. According to the law, the fine for failing to wear a face mask like you are doing is 20,000 shillings. Munene wa borithi Hilary Mutyambai kuga rũhonge rwa borithi rutikũgũagũa harĩ gũkinyanĩria mawatho ma COVID. Ruth Karani na Walondiani Eunice nitoka na mohoro maria matinda makihanika muthenya wa ũmũthĩ kwa hivyo ndugakorwo gĩkĩra shaka usitie shaka ithuĩ tũtigũagũaga na gũkũ nĩkuo mũtangĩgeria gũtisha kana kuma. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Muthoni na tũkĩambĩrĩria na riboti itũ nĩ atĩ Ministry ya Gĩthomo yugĩte nĩ gũthũrima werũ kalenda ya mathomo nĩguo gũtigĩrĩra arutwo matinorĩrwo nĩ mwaka ũngĩ wona mathomo macokereria tarĩki 3 mweri-inĩ wa Januari mwaka ũkĩte. Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha augĩte ona mũtaratara wa igeranio cia arutwo a grade ya kana kĩrathi gĩa kanana na form 4 no gũkorwo ũgĩthũrimwo ona akorwo gũtigũkorwo na mogarũrũku maingĩ. Kalenda ya mathomo iria ĩkarũmĩrĩrwo wona thukuru cia hingũrwo mwaka ũkĩte yaya gũgakorwo arĩ ngũrani na mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩrwo kwa ihinda. Akĩaria kaunti-inĩ ya Murang'a, Minister wa Gĩthomo George Magoha augĩte mogarũrũku matiganĩte nĩ megũkinyanĩrio nĩguo arutwo macoka thukuru makahota gũtwarithia na mbere mathomo hatarĩ gũte mwaka ũngĩ mũgima. And we still hope that as we even open in January, we shall be able to rearrange the timetable in such a way that the children do not lose the whole academic year. Ihinda-inĩ rĩu kanjũ ya igeranio nĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩka mogarũrũku marĩa mangĩtabanio mũtaratara-inĩ wa igeranio cia arutwo a grade ya kana kĩrathi gĩa kanana na form 4. As far as examinations are concerned, we are going ahead to prepare the students for exams, and the exams shall be done. We shall tweak a timetable which we shall make public very, very soon, but it will not be materially different from the one that we had given before. Magoha nĩ ugĩte thukuru nyingĩ nĩ irĩkĩtie gũkinyanĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo no ningĩ akiuga meharĩria makĩria no marabatarania mbere ya arutwo othe gũcokereria thukuru. The teachers, the stakeholders, the boards of management and any other benefactors that we should continue to prepare the schools towards the opening around the 3rd of January of 2021. Hamwe na meharĩrĩria marĩa matanyĩtwo gũkinyanĩrio nĩ ũheani wa itĩ na metha cia arutwo mathukuru-inĩ mothe arĩa othe mahetwo kandarathi cia waki ũyũ na nĩ marĩkĩtie wĩra wao magĩtanywo gũkorwo makĩamũkĩra mbeca ciao gũkinyĩria wa gatano kiumia gĩũkĩte. Because we are going to do 100% inspection, 100%, and those who have been inspected under the hands of the authorized officers at the ground, then money should be sent immediately through M-Pesa to those artisans. For those artisans who are very good and fast and have completed, if there are some that are too slow and have a lot of work, they can be given, some of this work can be shared. Mĩhang'o ya waki wa itĩ na metha ici ũkoretwo ũgĩkururia kaunti ya Murang'a na Kirinyaga ikĩgwetwo ithabu-inĩ rĩrĩ.
Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Tũgĩthiĩ na mbere, arĩmi a ngũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu marĩ na mateta ma kũgũrĩrwo matumbĩ na thogora wa thĩ thoko-inĩ, rĩu makĩmenereria thirikari nĩ kwaga kũhĩtana na tũrĩa nĩme ũndũ ũmwe na mburoka cia matumbĩ arĩa maraingĩria matumbĩ kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Rĩu nĩ morĩtie minista wa ũrĩmi Peter Munya kũingĩrĩra ndeto ĩno na kũmateithĩrĩria kũnina thĩna ũyũ kaimana ta ũrĩa Waithĩra wa Kĩhara aratarĩria. Mwaka-inĩ wa 2015 nĩrĩo Lewis Maina kuma Thika kaunti-inĩ ya Kiambu atigire wĩra ũrĩa andĩkĩtwo na akĩingĩrania ũrĩmi-inĩ wa ngũkũ, ũrĩmi ũrĩa ũkoretwo ũkĩmũteithĩrĩria mũtũrĩre-inĩ wake na njĩra nene. No kwambĩrĩria mweri wa gatano mwaka ũyũ, Maina akoretwo na meciria maingĩ amũtũrĩa nĩme na mburoka thoko-inĩ ya matumbĩ, matũmĩte wĩra wao ũkagagaya. Orĩrĩ Maina na arĩmi angĩ take marecirĩtie thĩna wa matumbĩ kũingĩrio gũkũ bũrũri-inĩ kuma nja wa bũrũri nĩ mũthiru. Saa hii kama tunaongea, bei ya mayai imeshuka mpaka imekuja 270, kumaanisha kwa kila tray inanibakishia shilingi 5. Kwa hiyo shilingi 5, niko na kijana wangu wa kazi, nafikiri mmemwona akiokota mayai, niko na stima nalipa, niko na maji. Sasa nikifanya hesabu yangu ni kumaanisha hiyo shilingi 5 inaisha na kulipa mshahara, nalipa na kulipa stima na maji. Kwa hivyo nafanya kitu inaitwa break even. Inaingia na inatoka yote. Nituraga kwa kumatwara tondu turengitha na igiturendia turengiri kenda, turengiri mune ambitie kwaga kwa guthii. Mathumo macio mangiambia guthi makimirite ntugo tuna thina. Na no guo turathi kinya arimi twa buroira. Makarithia buroira ni icio ni nguku cia nyama, makambia kugurwo ciringi 300 nguku imwe. Na ni turamenya wega ati gutiri kundu Kenya mathiete. Population no ire imwe, murire no uri umwe. Na kwa ihinda rĩa mĩeri 6 mĩthiru, arĩmi makoretwo makĩgũrĩrwo matumbĩ thoko-inĩ ta rũhiũ rũtweku, kũrĩa rĩu maratara hathara ya ciringi 30 o turĩ-inĩ. Amwe maragũrĩrwo matumbĩ ciringi 270 handũ ha ciringi 300. Matumbĩ maitũ maafectagwo nĩ matumbĩ marĩa moimaga na nja. Thirikari ĩkũhota gũtũrora mũno nĩ tũingĩrie handũ thĩinĩ wa BBI. Ithuĩ matumbĩ maitũ tũrenda marũgamĩre kuma 300. Ona irio cia ona gweka atĩ ithuĩ tũtikamaka mangĩtũra mũrĩgũragwo matumbĩ na 300 marũgamĩre hau no ona tũtingo tũgacomplain. Ona okorwo nĩ mũyuthi wetwo mbeca icio, ona okorwo nĩ mũndũ mũkũrũ, ona okorwo nĩ ekũhota kwĩrũgamĩrĩra tondũ ũrĩmi wa ngũkũ nĩ mwega mũno. Kono tukorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo guaranteed minimum return. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Ndĩrathondeka matumbĩ ma 270 ngendia ciringi 300 na thirikari ĩkoragwo yũĩ ũguo nĩguo kũrĩ, na mũrĩmi wothe akĩingĩra kĩwanja na akĩingĩra kĩaga kĩa ngũkũ nĩ aramenya nĩ akona ciringi 30 heture. Arĩmi aya moigĩte atĩ thirikari ndĩonanĩtie gũkorwo na mĩtũkĩ ya kũnina broka iria irarehe matumbĩ kuma nja wa bũrũri, na ũguo makoria thirikari kũgerera minista wa ũrĩmi Peter Munya gũthikĩrĩria mateta mao o ta marĩmi a indo ingĩ. Tarũ thaa ici tutiramenya nĩkĩ gĩtũmĩte magũithie matumbĩ moima ciringi 300 moka 270. Gũtirĩ ũndũ tuonete ũngĩtũma gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkorwo gĩko nĩ oke gũkũ aheane mwerekeo wa andũ a ngũkũ nigetha tuone fiu ni araturũgamĩrĩra ta minister. Otherwise thaa ici tutirona benefit orona ĩmwe ya wĩra witũ tondũ tũrathi tũthirĩte ũkagora. Ũguo Munya ũka Kiambu ũtũmunyĩre kateo cina mburuka. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithĩra wa Kĩhara. Nĩ tũgũikĩria thutha wa riboti ĩyo na mũndũ ũgwĩtwo Ses Empress Isaac. Aya, Ruth nĩ egũkĩigua nĩ ndamũgweta Ruth Karani na nĩ orĩte mũno no ngacokia ngatho nĩ agĩcokete kuma mwena wa Choka. Asante sana. Ann Georges kuma Kamango Kikuyu tũgacokia ngatho. Nĩ ngũgwetete Eunice kuma Gĩthogori, John Shege Kangema Rwathia thengio mũno makĩria, na Mũcubi wa Gathambi kuma Kĩrĩnyaga. Asante sana. Tũikĩrie oro hanini ndũgagĩbacie mĩtambo, nĩ tũgũcokereria oro rĩngĩ. Maya ni mohoro. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God.
no korwo andu ni makuigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ida-ini tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia muico gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Kenya belongs to God. Kenya belongs to God. Kuma okiambiriria Ngai riria ombire thi agicoka akiumba mundu akimuiga guku thi akimuiga mugunda-ini wa Edeni. Mundu ucio ni ombirwo ena ithenya na riotagwo vacuum, na ithenya riu ritingiihurio ni migunda, mbeca kana maundu mangi. Ithenya riri no rihuririo ni ngwataniro ya mundu na uria ungi kana wendo wa family. Ni tukoragwo twirireirie tu utucokerere. Ni tuikaraga na kieha rimwe tukarigwo kuria wathire ugacokiria githie na githithie ngimwaga. Andu ni moranitwo muno especially thiini wa bururi wa Kenya na muno rurire-ini rwitu rwa Gikuyu. Tukeyuria niki kirathie na mbere. Uyo na kabati muone uri atarie na ndingimumena. Nikio Kameme TV na Kameme FM turehere tabarira ya njanjo niguo tuikuruke matura-ini tucarie endwa andu aya aria morire niguo tuihurie ithenya riri riria ritangiihurio ni mbeca, migunda ona kada utonga. Guku ni kwa mucio wa Kigoco. Kiroto we na kio ni ta mutumie na nda. Nakio Kigoco ni cio irio cia Ngai. Kiroto githina yatomire Jusufu ni andu ao na makimwende Misiri. Nikio Kameme TV irakwira Kigoco live band itongoretio ni Martin wa Jane. Bururi kurungama emaina jagainega. O muthenya wa Jumaa kwanjia thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 7. Kiumia thaa 7 cia muthenya nginyagia thaa 9. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria oro ringi tuthi na mbere na gikunjo gia keri kia mohoro matura-ini na mendekithia ma riboti ya BBI no marathi na mbere gutumura urugari gatagati ka ikundi ngurani cia atongoria amwe makienda marorwo keri, nao angi makiuga ni mekwambika kambeini ya kuhurira ndebe riboti ino uri etarie. Na toria nungari wa Kamau aratutariria magavana matinda mucemanio makiaririria ciigi riboti ino riri matanyitwo kugomana mwena wa Naivasha kwambiriria muthi wa kiumia. Oria matuko marathie noguo magoni ngurani mareyumiria megie riboti ya BBI iria iriga kurugorio ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga, ikundi ngurani ikiyumiria kuonania kwaga kuiganira na mumwe ma mendekithia maya. BBI report is the best thing so far in this country. Umuthi thutha wa gikaro kia magavana na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga gukihithuka ati magavana mari na nganja na rendekithia ati angikorwo gavana ni muthuri no mwaka munini wake akorwo ari mutumia na akorwo ni gavana mutumia uretha giturwa no mwaka munini wake akorwo ari muthuri. We are having a meeting on Tuesday is when we can issue a press statement. We could not finish our meeting today. Magavana matanyitwo kugomana mwena wa Naivasha kwambiriria muthi wa kiumia na thutha mutheri matongane na mutongoria wa kiama kia ODM na mutongoria wa bururi maya mothe marongoreirio kumakuruhania mihango-ini ya kuhurira riboti ino ndebe. Maya mokite riri na senators meranĩire kwambĩrĩria mihango ya kuhurira riboti ino ndebe mbere ya mihango ya referendum inyitithĩtio thing'a. This group here believes. There are many more who believe. We were in Naivasha. You saw all of us there. We all agreed to support BBI. And so we just want to make this point that we do believe
in the process of BBI. Mwena-inĩ wao atongoria makanitha ngũrani rungu rwa ngwatanĩro ya makanitha gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maheanĩte mendekithia ma ũrĩa riboti ĩno ĩbatiĩ gũkinyanĩrio. Na thĩinĩ wa ite iria ciongereirwo mbunge 70 tũtirona formula ĩrĩa ĩthondeketwo ya kũgitĩra gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ atĩ gũtikagĩa na thĩna ũcio rĩngĩ. Ũguo nĩ tũkwenda nyamũ ĩno ĩcokio riko nĩgetha kũrorwo ũrĩa atumia kana athuri na atumia mangĩtuĩka balance thĩinĩ wa Senate, thĩinĩ wa National Assembly. Naona gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri nĩ ararũgamirie mĩcemanio ĩrĩa ĩrakuruhanagia andũ aingĩ a kĩũteti kũrĩ ona kĩũria kĩreyumĩria gĩa kana ndeto ĩno nĩ ĩgũkinyanĩra kuona nĩ hĩndĩ mĩhang'o ya riboti ya BBI ĩbatiĩ kũnyitithio thing'a mbere ya kũharĩrio kwa mĩhang'o ya referendum gwĩkinyeria mweri wena mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Thengio muno makiria Nũngari wa Kamau nĩ gũtũtirihĩra mohoro matũra-inĩ hwainĩ ũyũ na itanagĩkiumĩra no wega ngorwo ngĩtambũra eroreri aitũ a ceceni ĩno ya Kameme TV na haraka muno makiria hena Esther Casto uratura we kuma Naivasha. Thengio muno makiria Bogua Icoki kuma Rwaraka, you are watching from Rwaraka. Richard Kirago Chelsea ndunajira wiko aya kehingure handu hangi niguo ngorwo ngithoma gitambura area tatu aria makro magitwirorera wa Motu Kajairo he wageithia andu aingi muno Kihuti in Salimia hawa ngugeithia ri Mwaura wa Baire wa Nderi Githemo Fidi Tash Nancy Joroge Lishix acio ningi muno. Haya kwina mundu uretwo Julius Waratiri thengio muno makirio ruga murerorera na mutumia wa Lydia na wire Karuga wa Gesha mutumia wake mama Shiko Ngigi wa Magina maikare Kameme TV thengio muno makiria ni gutuhurira ndebe. Jenga wa kwendeka well represented loud and clear urero twirorera kumako. Mushofi wa Gathambi kuma Kirinyaga thengio muno makiria ndirerwo ngorwo ngikiriria. Eric Bakita kuma Naivasha thengio muno makiria na Saimo wa Mathare Alicons Housing Agency Nyeri Town thengio muno makiria na inyuothe mwakorwo mugitwariria thengio muno makiria. Ni tugukorwo tugicemania nawe thiini wa rwiga rwimbebaine rwa mutamburuko wa mohoro tucemanie thaa 3 cia hwaini. Ngai kwendithĩria wiroreri mwega mutwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Muthoni na nĩ ngetwo Gathoni wa Ng'ang'a. Kila